wetagwo Ngai kihoti wa mothe wetagwo Ngai munene wa ita utire na gotikagia ya Yohana tawe murothi wa Juda Ngai munene wetagwo Ngai kihoti wa mothe wetagwo Ngai munene wa ita utire na gotikagia ya Yohana tawe murothi wa Juda Ngai munene wekaga maodo makogegania ogaroranagia maodo mothe kiama warigeire ciana cia Isiraeli ukimaruta kombo-inĩ Misiri imahonokia wekaga maodo makogegania dadi ogaroranagia maodo mothe kiama warigeire ciana cia Isiraeli ukimaruta kombo-inĩ Misiri imahonokia wetagwo Ngai kihoti wa mothe wetagwo Ngai munene wa ita utire na gotikagia ya Yohana tawe murothi wa Juda Ngai munene wetagwo Ngai kihoti wa mothe wetagwo Ngai munene wa ita utire na gotikagia ya Yohana tawe murothi wa Juda Ngai munene. You are listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. DJ Max King. Amani afagete koraga moride kai no Jehova Ngai we okegarorania jafere afangeiro konina dungata yaku moride kai amani akiaberoyo todo Ngai amani afagete koraga moride kai no Jehova Ngai we okegarorania jafere afangeto koraga dungata yaku moride kai amani akiaberoyo todo Ngai wetagwo Ngai kihoti wa mothe wetagwo Ngai munene wa ita utire na gotikagia ya Yohana tawe murothi wa Juda Ngai munene wetagwo Ngai kihoti wa mothe wetagwo Ngai munene wa ita utire na gotikagia ya Yohana tawe murothi wa Juda Ngai munene yoyodo kuremaga Jehova nisi kihoti waja kufuga Ngai munene oya woiga dadiri no mohako ingie todo wetagwo kuga na wika Ngai munene yoyodo kuremaga Jehova nisi kihoti waja kufuga Ngai munene
kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagĩa na Yohana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene wetagwo Ngai kĩhoti wa mothe wetagwo Ngai mũnene wa ita gũtirĩ na gũtikagĩa na Yohana tawe mũrũthi wa Juda Ngai mũnene Arutwo merire Mwathani twĩre marĩa tũkĩonera marĩ kĩmenyithia gĩa kuonania atĩ mũrũ wa mũndũ wĩ hakuhĩ Mwathani akĩmacokeria korwo mwene mũciĩ amenya hĩndĩ ĩrĩa mũici arorete gũka agĩikaraga eharĩirie kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka tũnua tũiyũrĩte maheni marĩa matũmarenda kũigua ũrutani ũyũ tũmĩtwo hĩtithie kwahoteka ona rĩa kũrĩ muona matukũ mena ũgwati menyai mũtigetigĩre ũhonokio witũ nĩ ũkuhĩrĩirie mũrũ wa mũndũ aguũranĩrio ĩni kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka nĩguo roho ekuga ũka. You are listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. Inyuĩ mũtumĩte rũgendo menyai mũtikĩhũgũre tondũ kũrĩa tumĩte kwĩna ũgwati mũgendi wothe agĩe na ũgĩ werora rĩrĩra njĩra-inĩ mere nĩ wohire rũgendo muoroto wao nĩwe ũriganĩrwo nĩ kũrĩ itũra werekeire ĩni kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka maitho maitũ macũthĩrĩirie tũtũraga twĩriragĩria itũra rĩgĩtina-inĩ kĩrũmu na mũrĩaki-inĩ Ngai witũ menyai mũtikahũndũke tũtigairio hanini gũkie ibu ciarĩa ritho tũguũranĩrio rũgendo rũkinye mũthia kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka ĩni kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka kĩrũmie mũno igai rĩrĩa we waheirwo menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka menya gũkaĩtwo nĩ toro tondũ Mwathani akirie gũcoka Jesu mũngarafa wako
Madena mothe magioka nedemo magereria Nikoko romerera Nikoka wewa gwereria Made makwa nawe lewe tekyo doreo dakinya igoro kwa gai wenge keno negoko romerera wewa gwereria Ikereria inde muhoro wa murata wangorire ngegie kana kamurigo akenjera niekundeithia arata kwari thina munene naguo murigo wari muritu ona ningene kwairete na iratu itianjiganaga muigwe ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjahura tuine ka murigo ni kamehia ucio murata nake ni Jesu wangorire ndimugwire ni murigo akinjahura thiini wa kiondo kiu kia mehia ndabokerete wairu na njuku mwitio na umanga na kiondo gigatumuka hĩndĩ rĩrĩa ndakaire Jesu mũndũrũme warũmĩre akinjĩra rehe mwana wakwa gaka nĩ kamũcukani mũigwe ka mũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akinjahũra tuine ka mũrigo nĩ kamehia ucio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akinjahũra You are listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. Rĩrĩa ndakomeirwo nĩ mũrigo hau mũtaro-inĩ wa Maria kĩguo kĩa njohi ona thigara nĩ ndaiguaga ikĩnjita rũrua na gĩcoro kĩa mehia ciaiyũrĩte mwĩrĩ wothe Jesu akĩngucia na guoko agĩthambia na thakame yake mũigwe ka mũrigo nĩ kamehia ucio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akinjahũra tuine ka mũrigo nĩ kamehia ucio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akinjahũra mũigwe ka mũrigo nĩ kamehia ucio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akinjahũra tuine ka mũrigo nĩ kamehia ucio mũrata nake nĩ Jesu wangorire ndĩmũgwĩre nĩ mũrigo akinjahũra Ona ukaru
Wamautheria mbura ya kĩmera Ngai mũnene na wama na nĩũrĩ hinya mũingĩ ndũonekaga na maitho ta wĩho maitho ma ngoro nĩmoĩ wĩho no tũkuonaga na ciĩko iria wĩkaga You are listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. Yeah.
You are listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. Listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. Shonkia na duda Okiareria Rogu horoge kuigwa Mwana waku Otige hoteka Jeso Ne ujoyaga Ukahaishia irema Ne wanokagia Ne ukanyo ine Ena hinya muige Ena hinya Jehova weringe ando metherie Nenyema magukuererie Magitheria kuona igoro Matigana gwetheria goro Oro uria moyo oro wega Atiwe ne uthoire mehia Niwiragio goro ni mehia Nogakanwo ni marakara Marakara makune mwaki Utire modo gemetiria Marakara makune mwaki Negurera marakara maku Marakara makune mwaki Utire modo gemetiria Marakara makune mwaki
Yemena Safia ndo akoeniero aku makwire oro muthenya umwe nikoga gwetigĩra Ngai roa gwetigĩra Ngai mũrio kae wagĩthire kũ andũ mareka ũrĩa mekwenda nikoga gwetigĩra Ngai marakara makune mwaki gũtirĩ mũndũ ũngĩmetiria marakara makune mwaki nĩngũrĩra marakara makune mwaki gũtirĩ mũndũ ũngĩmetiria marakara makune mwaki nĩngũrĩra marakara You are listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. Max King. Oye ya mothe wa oru nikore ciana cio thamaki igathinekanio kwa ngoma nikoga gwetigĩra Ngai oye ya oye Ngai wakwa ndikwenda gũkaingio rathi ndikwenda gũkana andũ acio makagaya marakara makune mwaki gũtirĩ mũndũ ũngĩmetiria marakara makune mwaki nĩngũrĩra marakara makune mwaki gũtirĩ mũndũ ũngĩmetiria marakara makune mwaki nĩngũrĩra marakara inyuĩ ndungata cia roho ugamaita njamba karao mwetigĩrithie njiarwa na njiarwa mwetigĩra ũcio ũrĩ hinya mũno nemwithirĩro rĩakuĩ rũtĩibucia rĩeritho coke korwo nĩ ndoĩ nĩkaigwĩka ũrĩa meni Ngai na mũregi marakara makune mwaki gũtirĩ mũndũ ũngĩmetiria marakara makune mwaki nĩngũrĩra marakara makune mwaki gũtirĩ mũndũ ũngĩmetiria marakara makune mwaki nĩngũrĩra marakara makune ileta thwariga ya welu iligitulu ngĩtakĩo iliage kanywa yugite nĩgũmĩirwo nĩ thũ nyingĩ cinyumĩte na mĩena yothe itũmĩte nginya nduĩke nda ngoyoetie ngoro ĩno yako Ngai wakwa ũkaũngare wĩgiti wako shalom oirigoro kororomu sema yakure kage Ngai yetorage igoro rĩako betia yametajiteka ya fava katora teka inesi na wikini maithono kumuone maithori ngoro yakwa naeka inama iũragia korwo ndĩ mathagu na mũkangethe kĩhurũko gĩkũndũ kwa bandĩ tururĩre yonekana ini ndagĩa thayũ tondũ ndundu cio cia warai ikiria kũnginyia mbeco wari wĩgiti wako shalom oirigoro kororo favor ya kure kage Ngai igoro rĩakwa yametajiteka ya fava ukatura teka inesi na wikini You are listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. Nyania hitho ciaku ngũmenye ningĩ ngwenda ũtari waku Moyo samba nike ũmĩrĩru ũrane na mũfilisti ũyũ ũthiĩ na rĩtwa rĩaku rĩki gũcekwo imenye ũrĩ muoyo ang'ethanĩri na niĩ babai
makie mamenyori moyo wigitio wako shalom shalom irigoro kwa kula kayengai etulele igoro yako metiita yufu naketa jete kaya ukahatura teka inesi akuhoki matisonokaga matarie kilimo ya Zayuni ona ithingithia cia makora uyo matingenyenyeka tumutheri hariwe ni undu mwe makiaranirio no iguaga maukie mbeu ili thiini wako masonore njugage rimwe wigiti wako shalom shalom iligoro You are listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. Urata wakwana ngai ni undu tete kunene anite otarazaro akuite na agathikwa no Jesu murata wake akimwara hura ringi niende wa bare ngai na bare ode otekagai niende wa bare ngai muhega uria wachuka niende wa bare ngai na bare ode otekagai niende wa bare ngai muhega uria wachuka maurwaro gotire tuku makia mwaki kore na oi kumbe koine kware na nyoka ikiohereria toko andũ itura magieterera mone agekua nĩ thumu wayo metereire kinya makinoga tondũ arĩ wa mbare ya Ngai niende wa mbare ya Ngai na mbare yothe otekaga niende
listening to your favorite gospel DJ, DJ Max King. DJ Max King. Amanio kerira remwe akibanga uria konina Mondekai amwena dwao ate kumenya ni bari ya Ngai agithondekithia jibe Mondekai asura igoro mucoro wake utanakinya ni uthige kigaruruka niende wa bari ya Ngai na bari ode otekagai niende wa bari ya Ngai muhega ona wachuka niende wa bari ya Ngai na bari ode otekagai niende wa bari ya Ngai muhega ona wachuka torwara ni torwaraga na riki tukate kwai na tukone kata tugothira inde itwe twe bari ya Ngai oreria ndu mahunduka na marikia na maisha makuwe orota ifuciaria ritho makona ugicangarara niende wa bari ya Ngai na bari ode otekagai niende wa bari ya Ngai muhiriga uria wachuka niende wa bari ya Ngai na bari ode otekagai niende wa bari ya Ngai muhiriga uria wachuka Daudi aratomeirwo na thani Ngai thikereria thutha wa koragithia Uria moko-inĩ matho ciao gĩtũmi Bathsheba nĩarakuĩte mwana wa Daudi kũhitha gĩconoko na ruo rwa ihĩtia rĩa mũthamaki yo Ngai ndanyororagio nĩ mũthuthuria wa mĩthugunda megoro thĩinĩ tazama wone mwana wa Daudi ndatũrire muoyo na nyũmba yake yaninanaga na rũhiũ rwa njora ndanamunyamunywo na ngaribaribwo ngomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũhuka ndanamunyamunywo na ngaribaribwo ngomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũhuka mwana mũgwĩmi arorereirie muoyo wakwa Ngai kinyaga mbere ũgathika marima marĩa nyenjeirwo mwena na mwena tũgora ithima cia thayũ ngoro-inĩ tũgũtheremera werũ-inĩ ũyũ tondũ wĩ Ngai thigari cia Herode cionekire ikĩũrũra matũra-inĩ gĩthana na gakenge mwathani ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Mariamu thutha wa mĩaka ĩrĩ Herode ũragithia tũhĩ tuothe thakame yaitanga ikagethana na muoyo wa mũthamaki no Ngai nĩahithaga ratake ngona mũraika Gaburieli atũire wĩra-inĩ
mwana wake agekua. Suraimani atwashira mwana we moyo atoranio ishujigere. Ruona kegire koshe yorire goroine ya nyina moshiari. Nogai rigita goro yakoa. Weho nagia rahinya ruko hairoda shiao. Iradi moiria deheira dogora na ruoroige. Igitagera diga shajanerio na mwana tare moyo. Dana munya munyo nagari farifo. Gomi diorio waine dweke wako huka. Dana munya munyo nagari farifo. Gomi diorio waine dweke wako huka. Wana mogwemi arorereirie moyo wako gai. Kinyaga pere ogatika mari mamari anyejeiro. Wena na mwena tugora idima shada yogoroine. Tugodere mera wero inyoyo todo egai. Wana mogwemi arorereirie moyo wako gai. Kinyaga pere ogatika mari mamari anyejeiro. Mwena na mwena tugora idima shada yogoroine. Tugodere